Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atumia ũkũrũ wa gatagatĩ na arĩa maranyotera iturwa itiganĩte cia kĩũteti na iria iratabanio nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria ihoto cia atumia kana Social Justice League rĩkĩrehe hamwe atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Atumia nĩ makũmithĩtie ciĩko cia ngahĩha mĩcemanio-inĩ cia kĩũteti ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa nyanake cia gũcogera ngũĩ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na atumia amwe me wathani-inĩ marakorwo ati badala ya ma support the young women mengire leadership-ini ni kamara organize nginya goons ati igoka iga thukia micemanio na maria mangi. Ni ndiroria tu atumia arĩa me thirikari-inĩ tafadhali tuige ithayo na atumia ni kama nyitanaga njara ti ku organize atumia arĩa mangi goons. Even if you are competing for seats, that is not the end of the road. There is life after politics. Matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Judith Juma augĩte atĩ thirikari no nginyagia yoe mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũng'ethanĩra na arĩa marabanga njama ta ici kuona atĩ nĩ iracũngĩrĩria ngahĩha na iria iracũngĩrĩria nginya ũitangĩki wa thakame. Calling upon all stakeholders, those who are involved in matter security in this country, please be assure women that they are going to be facing an environment that is free from violence, and even if they are going out for their campaigns, they are able to focus on the issues that matter to the general public as opposed to being targeted for violence. Atumia makĩũrio kwĩyumĩria na kũrũĩrĩra iturwa ngũrani matarĩ na wagagu na nĩguo kuongerera ithabu rĩao metha-inĩ ya ũtongoria. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.